Thabarĩ ya kũmbwo kwa mĩthubarĩ ithathatu kaunti-inĩ ya Kiambu, ũndũ ũrĩa wambĩrĩirio nĩ thirikari ya hau kabere nĩ ũkinyanĩire thutha wa mbunge ya Kiambu kũhĩtũkia riendekithia rĩrĩ hatarĩ na ũregani oro wothe. Mĩthubarĩ ĩno ithathatu ĩgũkorwo arĩ Gĩthũngũri, Kabete, Rari, Juja, Gatũndũ na Gĩthũrai, na oho mũthubarĩ ũgũkorwo ũkĩamũkĩra gatagatĩ ga ciringi mirioni 400 na mirioni 500 o mwaka cia ukuria, ũrĩa nĩ hamwe na mabarabara, ũtambia wa maĩ, mĩtaro ya gũte gĩko, matawa ma kũgacĩrithia ũgitĩri mabarabara-inĩ, gatagatĩ ka maingĩ. Kuuma twarĩkia mũthenya wa ũmũthĩ cerehere ĩtũrathiĩ na assembly marĩkie wĩra wao. Ũrĩtaragĩrwo we, kana gaku, mũthuri, kana wĩna mawathe, kana mũrĩigana population, mũrĩtaragĩrwo oro mũndũ $20 oro mwaka ciatu. Ikinya rĩrĩ nĩ rĩnyitĩtwo mbaru nĩ atongoria a Kiambu hamwe na aikari makiuga ũndũ ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria harĩ ũthii wa na mbere wa kaunti ĩno. This project that you brought to the people of Kiambu, ũyũ nĩ ũhoro mũnene mũno na nĩtwagũcokeria ngatho. Hiyo ndio itaweza kutuletea maendeleo yale ambayo hatujakutana nayo anytime. Ihinda-inĩ o rĩu gavana wa kaunti ĩno ya Kiambu Kimani wa Matangi nĩ atianĩirie ikinya rĩa kũregana na gũtua taũni ya Thika mũciĩ mũnene, akĩra aikari na ahũri biacara ũndũ ũyũ ndũgũthingithia maũndũ mao ona hanini. Mwingine anaenda anadanganya hawkers. Ati hawkers sasa mtafukuzwa na nyinyi ni wana Kiambu. Ukienda London, ukienda New York City ile ya zamani sana, kuna watu wanaitwa street vendors. Kwa jina lingine hao ni hawkers. Tofauti ni huyo mtu mwenye ni hawker ama street vendor anakaa kwa njia gani. Mũthubarĩ wa Thika ũkoretwo ũkĩamũkĩra ciringi mirioni 480 o mwaka kuma kũrĩ World Bank no yatuo mũciĩ mũnene. Kigina gĩkĩ nĩ gĩkuongerereka nginya gĩkinyirie kĩrĩa kĩheanagwo kũrĩ mĩciĩ mĩnene gũkũ bũrũri-inĩ, na oho kũheo kĩgĩna kĩngĩ nĩ thirikari na ikundi ingĩ. Kama governor ilikuwa ni kwamba hii pesa mnapata, hii mnaona tunapata saizi, hii 6 municipalities itatuletea karibu 3 billion kwa kila mwaka. 3 billion. Tukiongeza hiyo billion moja tunapata 4 billion. Kwani tutajikuna tukiwa na pesa? Kaunti ĩno ĩrĩa ĩrĩ na mĩthubarĩ ithathatu ĩrĩa yombirwo mwaka-inĩ wa 2018 nĩ thirikari ya gavana Ferdinand Waititu ĩrĩa nĩ Kiambu, Limuru, Thika, Ruiru, Gĩkũyũ na Karuri. Mĩthubarĩ ĩrĩa ĩteithĩkĩte makĩria na kũgĩa na ũthii wa na mbere kuma kũrĩ bengi ya World Bank. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki.